Ngoretwo the industry ya boxing ta miaka 10, makiria miaka 10 actually. And gwiciria maisha magito tondu ngurire ndandora ni marito. And ndandora maisha magito matikoragwo na opportunities. So after high school tondu ndiahotire guthie college, riu ndio mta niguo twanjirie guthiaga. Okay, the high school ndekaga taekwondo. After kurikia high school gugiukaga project twerirwo tuthake na Canadians, alafu ni tugutwarwo Canada. At that time ndonaga mithako ya ngundi ni miritu muno mutumia kugutho kiongo. And kuguthie trip itu ya guthi Canada yaga gukinyanira, niguo ringi ngicoka mtaani ngiikara ngicemania na mwana kiongi wetagwo Kilu athakaga boxing. Akijira, by the way, boxing no ihote na female boxing ni kaga wega tondu atumia nima tige na ni marihagwo. Na hau uguo niguo ndekorire ngicoka Pal gym na ngianjia train boxing. Mecha ndathire direct nyanjitie professional boxing. Thutha wa kurikia ma mucii tugatwarana na wa guthie nginyagia haria tabanagiria mehaririria make uthingati-ini wa muthako uyu wa urui wa ngundi. Ndajirie boxing in 2006 na so far dina fights that and nejidito dina wins 16, losses inyanya na draw 4 na icio ciothe losses ciothe tu hote irothiete guthaka nja. Mithako ya nja ikoragwo imiritu muno tondu mafans matire mwena waku, judge matire mwena waku na referee. Ikoragwo challenge ndito muno kuhota nja. He muhiki etagwo Catherine Phiri ni acindire WBC wagũtuĩka ni ahotirwo, alafu Fatuma Zarika, after Zarika nenie no ngugi ikoragwo he kaundu karitu tondu ndeciragia gucinda mushibi njira ni ciahinguka no tuge no njetereire kwinyitira sponsor andu magenyita guoko. Kwi boxer na kwi boxer wa kuhurana knockout. For me ndikoragwo na hinya ucio wa kuhurana knockout. So for me ni bora enjoy the classic boxer ni about scoring na dikaume dena maden. Na ndacokeria Ngai ngatho ati tondu on 26th May ndahotanire na it was 10 round and all the 3 judges all the maheire win utiri uria wale na walakini. Na kuri mweri wa gatano mwaka wa 2018 kiama kia andiki a mohoro ma mathako ku bururi-ini SJAC no nyitanĩire na kambuni ya Star Times ni yatugire Waguthii ta muthaki mwega muno mweri ucio. Tatwire hihi undu ucio wa woire atia? Ni undu mwega mareka tondu athaki o muthenya athaki ni mariraga uria thirikari yariganirwo ni ithuĩ uria twathie nja ni federal ni rwimbo rwa Kenya rukoragwo rukino no gutire undu thirikari ihucikaga na ithuĩ gututaithia no SJAC to reward me that it was ni undu ucio ni wahutirie ngoro muno na ngwiciria onaguo youth ni uhoro ucio ni motivate youth muno tondu kila siku tunalia the government wametusahau. Na kumana na mathina maria athaki a urui wa ngundi makoretwo makigerera guku bururi-ini hamwe na wagi wa ma sponsors, Waguthii ari kigera-ini gia gutunyukithio mushibi uria ahotanire mwaka muthiru angikorwo ndagakorwo ateteire uhotani uyu gugikinyiria mweri wa gatano mwaka uyu turi. The biggest challenge ni ugu ati tutinyitagwo guoko na tuonekanaga tukoragwo second best and actually we are the best. Currently female athletes worldwide nio mareka wega. And then hata sponsors ni maremagwo ku sponsor hiki muno juu niki maigwaga matitutrastaga with that responsibility and no tuhoe muno sponsors moke matunyitirire guoko. Ona thengia wa ihingica ici ciothe Waguthii ni kionereria kiega gia ati gutiri kiega kiumaga hega. Waguthii akoretwo kiginya na guthaka muthako wa ngundi, umwe wa mithako ĩrĩa yonekanaga tari ya arume guku bururi-ini, na gukiri uguo akoria thirikari thina mbere kunyitirira arui a ngundi makiria atumia. Ngiribotera metha ya mathako ya Kameme TV kuma guku kaunti-ini ya Nairobi, ritwa riakwa ni Mugure.
wa Karuiru.